Maya nĩ mawĩko ma Ngai. Bianca Kanamiri ũrĩa ũĩkaine ta Ũci nĩ arĩkĩtie kũhona kaimana rĩu na akarekererio kuma rehab kũrĩa akoretwo akĩamũkĩra ũrigiti na ũteithio wa gũtiga kũhũthĩra ndawa cia kũrebia. Ũci ũrĩa woirwo nĩ Kĩnyanya na agĩtwarwo rehab aikaraga mũtũrĩre wa kwĩyaga, kũũrũra, kũrara nja na kũnyua ndawa cia kũrebia handũ akinyĩte ĩkamuonia kũũraga cũcũ wao. Oho Ũci arĩ mũirĩtu agĩtwarwo rehab na akĩrathimwo na kana ga kahĩĩ e gũkũ. Rĩu Ũci araikaraga na twana twake twĩrĩ karĩa kahithĩtie karĩa karahithĩtio nĩ cũcũ wao arwara na karĩa ararathimirwo nako e rehab. Ũci nĩacokeirie Kĩnyanya ngatho na Kenya nĩ kũmũruta mũtũrĩre-inĩ ũrĩa akoragwo agĩikara hau mbere ya gũthiĩ rehab. Akenya comment section nĩmaugĩte ũũ, hena Joseph Kĩbugi Mbũrũ akauga ũũ nĩwe wĩtagwo Ngai, Kĩnyanya arathimwo nĩ Ngai. Hena Sarah Wanjiru Wambui akauga Kĩnyanya is really doing a good job, this is really good, God is faithful. Hena Esther Kamau, Kĩnyanya nĩ arutĩte wĩra mwega mũno, Ngai ũrĩa ũrathimaga akũrathime o hamwe na bamĩrĩ yaku. Hena Veronica Kamande akauga wonderful. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa mohoro, ngagĩkorwo ngĩkũhoya na mwanya mũno ũgĩkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno.